Kwanĩrĩra kũheana scholarship ya na bursary inya thĩinĩ wa Kandara iria igũgĩkorwo igĩkĩheo anake erĩ arĩa mekĩte wega mũno makĩria na airĩtu erĩ arĩa mekĩte wega mũno makĩria. Andũ acio nĩ tũrĩkĩtie kũmathura ona gũtuĩka nĩ ndaiguire he ũmwe hihi ũrakĩnyitire scholarship handũ hangĩ, nĩ tũgũkĩturia ũhoro ũcio. Ũmwe oimĩte Githumu Primary School, ũngĩ akoima o primary school ĩno ĩhaha Gakarara Primary School, hena umĩte Mahuria Primary School na Karigũ-inĩ Primary School. Andũ acio nĩ tũkũmarĩhĩra na kĩama gĩa foundation yakwa ĩtagwo Chance for Children in Africa, handũ ha bursary ya mĩaka ĩna twĩ ta family, nĩgetha makorwo nao nĩ megũgĩthoma na mathome wega matakĩrĩ na mathĩna na magĩtuĩka nĩ magatuĩka atongoria a rũciũ. Na gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩnyitĩrĩire ciana mũno tondũ Julius Kaberere nĩ athingatĩte gĩthomo mũno na nĩ tũronire wega tuoye ciana iria cihinyĩrĩrĩkĩte mũno o to wodi o wodi no tũraigire thĩinĩ wa Kandara tuoye ciana 4, tũirĩtu 2 na tũmwana 2 tũrĩa twĩkĩte wega mũno. Na gũkũ ũmũthĩ nĩ tũkire Githumu kũrĩa tũkire kũhakikisha Brian Mwangi ũrĩa wĩtĩtwo Baricho Boys nĩ egũthoma mĩaka 4 na nĩ atarĩ na thĩna nĩ ekũrĩhĩrwo nĩ Julius Kaberere. Na kũu kũngĩ tuoyete nĩ tuoyete Karigũ-inĩ Primary, tukoya Gakarara Primary na tukoya Mahuria Primary. Aretirwo Baricho Boys ndirerĩgĩrĩire no athiĩ kũu tondũ ndirarĩ na mĩbango ya mbeca, ndirarĩ mũikari wega kĩmũhuko. Rĩu na nĩ ndĩronire mũndũ wa wendi mwega arandeithĩrĩria wĩra-inĩ ũcio. Nĩ ngenete mũno ũndũ wa mũthuri ũcio kũnyitĩrĩra. Na ndathomagĩra thukuru wa Githumu na nyitire marks 388 ndetwo Baricho. Nĩ ngũcokeria ngatho Mr. Julius Kaberere nĩ ũndũ wa kũni sponsor mĩaka ĩyo. Ngai aromũrathima na mũhe kura.